Nĩ keheri-inĩ ga kĩũngano gĩa gatandatũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mangavana matiganĩte o ũndũ ũmwe na onania a indo cingĩtira kuma kaunti-inĩ itiganĩte. No gatagatĩ ka andũ aya othe, ũrĩa ũcũngĩrĩirie maitho ma andũ aingĩ nĩ James Gachangi Kĩnyua, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 kuma kaunti-inĩ ya Embu, na ũrĩa wĩthondekeire ndege mũthemba wa Boeing 7007 na ĩrĩa ĩkoretwo arĩ kĩrorerwa nĩ andũ aingĩ. Ũngĩmĩrorera ũrĩ haraya, waya gwĩciria nĩ ndege ĩngĩũmbũka, no wakuhĩrĩria ũkona nĩ ndege ĩthondeketwo na njĩra ya mwanya ũkĩringithania na ici ingĩ, tondũ ahũthĩrĩte indo ciothe cia nduthi na igũrũ wa maya mothe akamĩkĩra kĩbĩrĩrĩki na kũmĩhe mũhuano wa ndege kaimana. Gĩcangi arauga imwe wa indo iria ahũthĩrĩte gũthondeka ndege ĩno ciumĩte gũkũ bũrũri-inĩ na imwe wacio agĩciruta nja wa bũrũri. Mingi kadhaa kadhaa, kuna naona juu iko leather, naona kuna stand, kuna wheels, kuna engine, ni vitu mingi ambazo zingine zina cost pesa, pesa mingi. Oho augĩte ndege ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2017 akoretwo akĩnyitanĩra na andũ angĩ arĩa mamũteithĩrĩirie gũcinĩrĩra ndege ĩno nginyagia ĩgatuĩka ya gwĩtwara. Niko na ndugu yangu na nimeanza mwaka wa 2017 na April namaliza August. Oigĩte itanya rĩake rĩa gũthondeka ndege ĩno nĩ gũkorwo arĩ na wendo wa kũrutithia kĩheo gĩake wĩra, o ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na wendo wa kũrutithia iheo ciao wĩra. Sababu ya kutengeneza hii ndege ni kuonyesha kwamba vijana tuko na talanta na zile vitu tunastahili ku import kutoka nchi za ugenini tunaweza zitengenezea hapa nchini Kenya, kwa sababu tuko na raw material na tuko na vitu mingi, ujuzi tunayo, ni kuongezea kidogo tu na tunatengeneza vitu za thamani. Na kuona o wĩra nĩ ũrĩ moritũ maguo, agatarĩria mamwe wa moritũ marĩa atũnganĩte namo. Iko taswishi kidogo, kwa sababu huwezi hata ukisimamisha huwezi tofautisha ni ndege ni gari, lakini kwangu nzuri na stahili kuwa na ya ndege, isipokuwa kuunganiza ambayo inahitaji welding na fundi wa welding, hiyo ndio estimation ya pesa. Gichangi augĩte nĩ akoretwo akĩgeria kũingĩra kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya no ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũritũ amu ndarĩ na 50,000 ĩrĩa abatiĩ kũrĩha kũingĩra kuonania mũhiano ũyũ wa ndege yake amu arĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithira wa Kĩhara.